yari handu haria ndikana ikireo na ngwicira ni murona Njuguna ni amikire an effort hindi ona ndoikaine muno akoretwo hindi ambia kumira na the first thing iria ciririe aumira uguo yari gwakira nyina ona ndari gwikira kwa kuria rikaraga yari gwakira nyina na tiri mwe kana meri Njuguna twanaria nake akanjira nie ni hoyagira mami agaikara wega na ni muonaga ringi ni muonaga ni ikaraga uguo akarurumuka ageciria uhoro wa nyina so ingirwo ndute mundu umwe wendete aciari ake o uria mahana o uria mumonaga Njuguna ni umwe wao na ni ndimwe ni murata wakwa ihinda iraihu so uguo ndirauga niguo kuri ndikwaria muno no njugire thengio ni undu wa guka. Thank you. Uguo ni wega ndi ndakiaria wega na ni aheana ka history kega na gaka no karugendo Ngai arathi na mbere na gutwara mundu gwitwo Dennis na ni turetikia ati ithu arata ake na aria mamukuhiriirie na nginya ona inyuĩ mutanahota guka mwe online karugendo-ini gaka no tuguthi na mbere na kwigwatira kirathimo kiu mundu ndo muhia wikia uka undu kuga ni wega ukirariria ithu ndo no urakire muriega muriega inyuothe Mwathani agocwo akumio ringi njitagwo muhia wa maingĩ ate no ihane data yakwa muno ona itomenyanirie ukahinda sometimes back twikite maundu maingĩ mega moru no tuga mundu ajanjagwo na past yake Njuguna twanathie nake kundu maundu makahitana tukarua no thaa ici tondu Ngai ni atucenjetie na tugatuika ciumbe ingĩ niturathie na mbere kumurahira mawiko macio Ndi ndakinya guku kwa Njuguna it's my first time na ndakena kuona ni athondekeire mamu wao handu na image ĩrĩa hihi andũ monaga cukura nayo ni ndoka guku ndona ũndũ ũngĩ koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũka na mama shopping ya Christmas ya 5,000 ĩyo ngũtiga ndakũnengera na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ tia thoguo na nyũkwa nĩgetha kĩ na rĩu no rĩo rĩathani rĩrĩa rĩgia hau mũtungatĩri oro yathanira riri na kirikaniro rĩrĩ na kĩrĩkanĩro mathani nĩ 10 no he kenda gũtirĩ ũkoragwo kĩrĩrwo kĩndũ no rĩrĩa tia thoguo na nyũkwa nĩ rĩtwĩraga tia na thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe koguo kũrĩ andũ arĩa thĩ mũratuona nĩ ngwenda mũrũmĩrĩre rĩathani rĩu tondũ no rĩo rĩgũtũma mũndũ akona kĩ na matukũ maingĩ njĩtagwo muhia wa maingĩ ndakena gũcera gũkũ gwa cukura Ngai wa muoyo mũrathime very nice. Yo na tuthiete wega i. Castro na eto na pesa todo reta kuga. Kira rakiro ngona hena undu wa ngoni. Ndironi hena kaundu karago tigiko uguo. Mwathani agocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Castro, Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Na gũtangĩrwo ũguo ingĩrĩ kũmwĩra mũndũ ũgwĩtwo Cukura nĩ mũrata wakwa mũno. Arĩ hakuhĩ gũtuĩka brother in law coka gũgĩthũka koguo mũrata mũno tũthiaga na mbere na gũsupportiana tũkamũsupport na tukamũsupport na kĩaga tũsupport githĩ mũtionaga nĩ arutaga wĩra mwega kwa thaa ici ararĩa kũrĩa ni sai rĩu tumefika tu sai hapa kwao hata tujakula sai tu koguo Cukura nĩ arutaga wĩra mwega na wakiona nginya kambuni iria arutagira wira ni advertisaga wega muno koguo tugathi na mbere na kumwira keep up ni wanakorwo wina challenges nyingi muno no nake Ngai agaguteithia guhatura hau tondu ni wakimenya kuria kiara-ini challenges gutire no kuria yes koguo Ngai akurathime muno makiria congratulations na mutumia wa Cukura ya Nairobi muthie na mbere na wika uguo mwikaga tondu uguo niguo Ngai amurathimeire yes on behalf of tukiri na media nyingi muno guku tukite as Kikuyu online media on behalf of Chumamoto TV on behalf of mundu gwitwo Kikuyu Star twina Nyarari ya Murang'a twina mundu gwitwo Mombis TV twina mundu gwitwo Kish Media hena mundu ungi ndariganirwo twina Kururia githe ndukumuhe ndaika imwe tu tondu ni mundu tumite kuraihu muno na Cukura twikaga Cukura interview na guku twamwethagira kundu na guku gugatika mauti-ini negetha tu akaumira koguo Ngai amurathime muno makiria nie njitagwo Timo Castro koguo ndakimwira thank you kamwire twarigio ni mutumia the one and only Kururia
ona wewe ungekaga Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni makoti maingĩ makona maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere nĩ gũcokeria cukura ngatho nĩ hau Ngai amũkinyĩtie, na ngĩgeria kũririkana harĩa cukura umĩte rĩ, kuma mĩaka ya 2018 2016 rĩrĩa rĩkĩarĩ-inĩ mĩaka-inĩ ĩyo, no njuge haha kinyĩte nĩ favor ya Ngai, tondũ nĩ kũririkana ona hĩndĩ ĩyo twageragia kũmwĩka interview bado arĩ kĩara-inĩ bado hĩndĩ ĩyo, na nĩ acokaga tũgacoka twaikaikara kidogo agacoka kĩara-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩra cukura atĩ ũndũ ũyũ weka nĩ ũndũ wa mwanya mũno, ũgakũririkana mamu wanyu. Despite haroire mwana rwa na mamu wanyu nĩ nyingĩ mũno, na ndũrĩ wakinya handũ ũkarĩria mamu wanyu ũru, ndũrĩ wamũteng'ũra, na ũmũthĩ noka kũmuonia atĩ kĩrĩa aciarire ũrĩa kwĩragwo gũciara ti gwĩka atĩa? Kũmĩa. Na ngwĩciria mamu wao nĩ mũira atĩ nĩona nĩma gũciara ti gwĩka ũguo. Koguo cukura nĩ njũĩ kuma mũthenya ũmũthĩ, tondũ mamu wanyu nake no akuue kaũndũ, nĩ njũĩ irathimo ciaku nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ. Then nĩ ũndũ wa mũico nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Ngai akũhete, ihinda rĩrĩ njata yaku Ngai amĩambararĩtie, mĩoe ĩta njĩra na ya kwambararia nginyagia bamĩrĩ yaku ya gũgũtwara handũ hau hangĩ. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makũhete mataro, na nĩ njũĩ online nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mega na moru, no niĩ no ngwĩre atĩ hĩndĩ yothe warũgama ũguo ũkaririkanaga harĩa umĩte na ũkaroraga harĩa ũthiĩte. Koguo ndũkanetikĩre kaũndũ ona kamwe ga kũhĩngĩca njĩra-inĩ atĩ uge atĩ tondũ niĩ cukura andũ othe nĩ mauga sahi kaũndũ ta kau kahana ta gagũkũgũithia. Aca, ririkanaga harĩa umĩte na harĩa ũthiĩte, na hĩndĩ yothe warũgama gĩcicio-inĩ gĩaku kĩroko werora ũguo ũkamenyaga niĩ cukura I'm always the best. Koguo nĩ ngũkũrithĩria ihinda rĩega na njĩra mamu wanyu ũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo tũre onete maciaro ma mwana waku. Ngai amwe mũnathi. Thank you so much Kororia nĩ ũndũ wa ciugo icio cia bata na cia mwanya. Ngwana tũthiĩte o wega, kanya gaka ngwenda kũnengera mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo arĩ support nene mũno mũtũrĩre-inĩ wa Dennis, na ũrĩa aingĩ aitũ tugaga atĩ mũtumia ũcio nĩekaga atĩa, nĩarutaga wĩra mwega na nĩ mũtumia wĩ ngoro njega. So Kezia ũkorwo twarĩrie nĩgetha ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, gathabarĩ gaka rĩ ũrakona atĩa? Mũrĩega kamarĩtwo nĩ Kezia mbeni ũmũrona haha cukura. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, no kuga Ngai amũrathime nĩguo mwĩrutĩra gũtũrehe. Niĩ mamu no ũkwĩra nĩngwendete mũno na nĩ ũĩ ti kwĩyugithia, nĩngwendete mũno. Thengia niĩ no ngwĩre harĩa ndanakuhĩtĩria nyerũnge no ũtũrathime nĩgetha tũthiĩ kũraihu, na njĩra ĩyo nĩ tũgũthiĩ kũraihu thengia wa wana witũ. Nĩguo my baby. Thengia Ngai amũrathime. Back in the system no rutite wĩra ũrĩa mũnene mũno wa kũnyitĩrĩra mũndũ wĩtwo Dennis. Ũguo tũthiĩte o wega ĩtiguo. Ngwenda twarĩrio nĩ mam, na mam arĩkia gũtwarĩria gũkorwo na ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa arĩa matũrugĩire kĩndũ korwo mwĩharĩrĩrie nĩgetha mũhoere kĩrĩa andũ magũkorwo makĩrũma tũrĩkĩtie ũguo ĩtiguo. So mam ũkorwo twarĩrio. Ongerera thauti kidogo. Ongerera thauti. Tondũ ndirĩ ndakoma ngarota ngona ngari ta ici ciũrĩte haha, ndona ngĩrĩra nĩ kũmaka tondũ niĩ ndirĩ ndona na ndierĩgĩrĩire atĩ nĩngona ngari ta icio nini. Gũkũ no njũkĩrĩra mathiko na ti ta ici no angĩemwe kana igĩrĩ. Nĩ ndera Ngai thengiũ na mũrathi na mũrikũra mũrathi ũthiĩ na Ngai wanyu. Amen. Thank you so much. Na mam ndaragia mũno no nĩ aria kĩrathimo ĩtiguo. Hena ciugo ndungata ya Ngai yauga haha na no cio ngwenda gwĩkĩra hinya atĩ gĩkĩ no kĩanjĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku Dennis, even to you mam. Gĩkĩ no kĩanjĩrĩria. Ngai nĩ abangĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa gũkorwo akĩmwambararia namo. Nĩ akũmũcenjeria mũtũrĩre, nĩ akũmũcenjeria rĩtwa. Rĩu tũtiugaga ũrĩa warĩ cukura wa Nairobi, tũriugaga atĩ nĩ ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai ũndũ tũtonaga kana ũndũ mũndũ atangĩeciririe Ngai no eke. Ndungata ya Ngai nĩ auga no tũgũcoka haha rĩngĩ
nĩ ũndũ wa kũhingũra nyũmba. Ũndũ ũcio ithe ti mwega biũ. Ũndũ ũcio ithe ti mwega. Nĩ mwetĩkĩrania nani atĩ nĩ tũgũcoka haha rĩngĩ. Nĩgetha mwĩtĩkie nĩ tũgũcoka. Nĩ wona mũbango ũcio wakinyanĩra. Rori ya mahiga ya mbere nĩ ngaita. Rori ya mbere nĩ ngaita. Na nĩ njũĩ atĩ ũyũ mũthuri tondũ nake nĩ etũmaga mũno nĩ mũndũ wa gwĩtũma. Wona twaria ũndũ ũcio na ciugo icio ndungata ya Ngai yaria haha nĩ ũkũhingana no tũgũcoka ihinda rĩtarĩ kũraihu. Tondũ nĩ tũĩ ngoro yaku Dennis nĩ kuona Mathĩ ikarĩte wega na nĩ kuona ũcenjeirie mũtũrĩre wa Mathĩ. Nĩ kũrĩa mumĩte na nĩ ũrĩa wanarĩa thĩna na nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ ũndũ ũcio noguo ũngĩhota gwĩkĩra Mathĩ. Nĩ tũĩ wega atĩ nĩ wendete mamu mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũ support ũndũ ũcio. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuuga na ndirĩ na ũndũ ũngĩ kuongerera. No tũkorirwo he mũndũ twahingĩrĩria kwendaga kuuga ũndũ. Dakika ĩmwe tu tafadhali. Just 1 minute. Movies Dennis Njuguna. Ithuĩ tũrakena mũno. Na reke njokerie ũhoro ũcio. Dennis Njuguna ũkoragwo na family itũ. Kũrĩa Facebook, TikTok, na kũrĩa kũngĩ guothe thimũ ingĩraga. Nĩ ũkoragwo wĩ family itũ. Nĩ tũkwendete mũno makĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ngĩenda gũkwĩra Dennis, nĩ nderuta ũndũ ũmwe mũnene mũno na mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũikaraga gũkũ icagi-inĩ. No nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ Ngai no arute mũndũ kuma kĩara-inĩ akwambatie ũtuĩke mũndũ wa kwendeka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra Njuguna, nĩ tweruta ũndũ mũnene mũno na no twende gũgũkobia. Ngai akũrathime na agwĩke wega mũno na ũkinyĩre o hau na hau ũgerete ndũgacenjie njĩra. Ũgĩe ndũgũ yaku na Mwathani. Ona ni nĩ ngũgĩa ndũgũ na Mwathani rĩu. Nĩ ndona Mwathani athamĩte. Nĩ ngũgĩa ndũgũ na Mwathani. Nĩ ndona Mwathani nĩ mwega. Ũgĩe ndũgũ na Mwathani nĩgetha maũndũ maku mothe mathi makĩagĩraga na mathiĩ makĩagĩraga na mathi makĩgĩaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũigua twakena mũno on behalf ya andũ othe a Bombo na andũ othe arĩa tũkuaga nao. Niĩ nguaga na nduthi, ngoragwo ndĩ boda boda na nĩ ngũmakinyĩria ngeithi na ndĩmere tuma nawe na ndĩmere o mũndũ harĩa arĩ, ũrĩa wothe ũkũboraga na ũrĩa wothe ũĩ Dennis Njuguna athi na mbere na gũkũhoera ndũkanatũngwo nĩ thũ ona ĩmwe. Hau ũgerete mũndũ wothe ainamie iru rĩake agakũhoyagĩra nĩgetha rĩrĩa tũgũkuona gũkũ ona ithuĩ nĩ tũrakena mũno na tũkera Ngai nĩ wega. Mam, reke ngwĩre mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ta Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩcenjeria mũtũrĩre. Ona ithuĩ nĩ egũtũcenjeria. Nĩ ndona ũndũ mũnene mũno. Ndĩraria ta mũndũ mũhonoku kwa ndagĩka-inĩ ĩno. No ndĩrakia hau. No nĩ gũkena ndakenera rĩu kuuma ndaigua wega mũno. Na ndona harĩa Mathĩ egũcenjeria mũtũrĩre. Ona ithuĩ tũgũcenjia ũtũũro rĩu. Nĩgetha Mathĩ harĩa Ngai ekũmwambararĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ. Ona ithuĩ twambararĩrio hau Mathĩ akĩambararĩrio. Koguo mwacoka Nairobi mũthiĩ na ngeithi citũ na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩkage wega harĩa hothe mũrĩthiaga mũrangai irathimo theri. Thank you. Thank you. Chairman. Sema one time, chairman. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda ũrĩa mahana, nguona ta tũkwarĩrio nĩ mũmbi ũkawaria kaũndũ on behalf of nĩgetha ndĩgagĩkorwo na favor agenda wega on behalf of ladies. Mwathani agocwo ũhoro wanyu. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Mombis na ndĩ mũhonoku. Mũthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu kumagaria mũndũ gwĩtwo Dennis na mũtumia wake. Nĩ mũrata wakwa ona nĩ ndanamwĩka interview, koguo ngakena mũno rĩrĩa ndona njata yaku yambararĩkĩte ũguo na ngagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtũma. So, Mam, ũtũre mũno na ithuĩ no tũrerirĩria gwĩka ũndũ ũyũ kũrĩ aciari aitũ, koguo Ngai akũige mũno nĩgetha ona coko rakinya nĩ gwaka no tũgoka. Thank you, Mam. Ĩtĩkĩriai tũkanya kau tũhingĩre hau. Rĩu tũkwarĩrio nĩ Dennis nake mũtumia wĩ harĩa atũhoithĩrie arie kiugo kĩmwe na atũhoithĩrie tũhingie ũndũ ũcio. Nĩguo Dennis? Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ wa mbere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho. Niĩ ndikũ-expectaga
nituguka turi andu ingio ni andu gite nguka gucera ndi wiki ndahurira mundu mwe thimu no inyuothe muka ni tondu wa Ngai. Ambere ni kumucokeria ngatho na kuga Ngai amurathime. Gate path Ngai arokurathima muno na kuria urendia migunda iguru biu ni tondu wa Ngai. Kiingi muno magitikira kunyiha uguo na kundehe kunduta guku Ngai arokurathima na gwike wega. Uyu ni CEO wa kambuni ya Gate path. Igwira kumuhe okarogano kanini gakwa ngikarengarengaga kathabari iria tutwaranite na Ngai. Ndigwe mwaka-ini wa 2007 ndio ndaumire moko-ini ma mami witu na nikura ndorire ndi mwana munini. Inde mami witu aikaraga na kundu gwitwo Orokarau na nie ndihithaga na njaragia mani tondu ni nyendete mami witu. Mami witu ni anyuaga njohi na ni ndamurithie muthenya umwe niki gitumaga anyue njohi. Tuikarite nake tondu ni mami witu kumuona atanyuite njohi ni matuko manini muno. Muthenya umwe tondu ndimwendete ndendie kumuria niki gitumaga mami witu unyue njohi na muture witu kaitoho. Nake akihe karugano akijira atiriri mwana wakwa ni ngwenda umenye ona mami witu akwire wakinyuaga ni tondu wa mathina maria tureretwo namo. Riu ni hindi iyo ndakinya Nairobi tondu umire maguru kuria ndari ndathire ndina muoroto umwe ati muthenya umwe ni ngacoka gwitu na ni ngacenjia muturire wa mami witu na muthenya umwe ni akahonoka na ni agathia kunyua njohi. Ucio niguo muoroto uria ndathire naguo Nairobi. Ni ndakinya Nairobi ndambiri kuthira ndawa nyingi ngithiu nginya ndanarekia ngaguruka rimwe ni muona ona ndegurukia ti kwenda rimwe ngithia uguo ngigokira no Ngai ni ahuthirio favor ya ahuthirie nayo. Tarekena for example Bishop Benhead twacemanitie nake ndicukura na muthenya uria ndathire gucemania nake ndicukura haria ndamukoririe haria Kameme TV hau njari ni ndageretie guthie kundu kuingi muno kuhoya interview tondu ndonaga aini makiingira kundu na kundu magataithika. Riu ni ndendaga heo interview nigetha ndaithike. Muthenya umwe ni ndathire ngicemania na Bishop Ben ngimwira ndi muhutu na ni ngwenda gutaithika na tondu ari na ihenya muno ambire akingurira tumarigo twa kuria na hindi ria ndarire marigo macio kuria ndathire kuria interview tondu ndathire thiite Njata TV ndathire njitikirikite koguo na Bishop Ben hari ori tondu ni witikirite kurugama na nie na ukaheithia wira kwa kabagara. Ngai arokurathima muno na gwike wega ari othe mwitikirite kunyitirira kambuni ciothe nginya mundu gwitwo Ndama Nairobi outpatient inyuothe Ngai aromurathima na mwike wega. Nyumba ino murona haha content creators ndamiakire na YouTube. Mbia ciakwa cia mbere ndarihwo cia YouTube ndarihirwo 500,000. Ndirikanaga ndahingirwo nyumba nigetha njake nyumba ino. Mami witu kuria ndamukorire hindi iyo ndoka gwaka nyumba ino tondu ndari haha ndamukorire ahingirwo nyumba na hindi iyo ari muriu muno ekundu nja na ciana ici citu murona guku cioetwo ni andu ungicundwo mukungi magatuika ngombo no inde ndamwakiire nyumba ino ngicokaniriria ciana citu ciothe na murona iyo ya mabati uguo no ni njitikitie ati tondu Ngai ni aturutire kanyumba karia kiaria ka ndoro agituhe ino ya mabati. Ngai ucio atuma umuthi njike shopping na ndeho ni arata yothe njitikitie ani ngurukamia nyumba ya ihiga na njitikitie guku ciana ici citu ciothe no igatwarithia ngari na mami tureke ngwire we ndukauma thi ino utatwarithitie TX ni utwarithia TX ni tondu wa Ngai ni waturira na thina muingi muno na waturira ugitumagiriria ati muthenya umwe no gukagirira na ona nie mwenyewe ndiciragia haha ndi ni ngakinya no witikie kana urege uguikara nyumba ya kifahari wona ndurithia wira we urikaraga au urehero ni ciana ciaku tondu ihinda ria Ngai riakinya ni riakinya na ritingihingiririo ni mundu. Ngai aromurathima inyuothe na Ngai amwike wega bata no kwaga ku give up ndukanakue ngoro tani uria ndanenda gukua ngoro nie ni kwigiginyania ndanakua ngoro maita maingi muno no he handu akinyire ngiuga ndigakua ngoro ndika give up ndaona ndarumwo na ndekwa ati ndikumaka nguthie na mbere na kwamukira irumi icio ta irio ciakwa so nie ndiaga irumi. Ngai aromurathima na mwike wega na ndimwendete. Thank you. Thank you muno mucia nituthiete wega na ni undu wa gutuhe nginya ka history kau ni kega muno tondu ni ndona muthuri ucio waria haha araria na araria kuma ngoro thiini tondu ni family ino ni haria maumite na ni arona uria Ngai amwikire. Turetikia atiriri no tu ni undu utawi munini no giki ni kianjiriria uria Ngai agukorwo agwikira muturire-ini. Gwiciria riu hau uguo twakinya mam no gutwariria soke tufikire na mahoya no hoere kinya gikuriro nigetha uhoro ucio tuguhingire hau niguo. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo Jesu. Amen. Ni ndutagwo Haira
kana nyina wa Teddy. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na gũtũririkana na iririkana rĩu mũtũririkanĩte narĩo. Niĩ ira ndiramenyaga kana Dennis nĩ egũka. Mamu wao nĩ arokire arangora aranjũria kaĩ njũrĩire kũ ndĩramwĩra ihe nĩ kũrwaria ndĩrarwarĩtie mwana ndĩradimithĩtwo maragwaruro last week ndabutĩirwo iyo. Anjĩra ũmũthĩ kamwana gakwa nĩ gegũka nĩ ngũkwenda ũke unite guoko ndĩramwĩra rĩu tũgatinda nake. Ndacokia ngatho Dennis nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũrĩ aciari nitũ no haha neighbor na Ngai akũrathime. Ũkiumagara ũgĩcoka Ngai akũririkanage na mũgeithie Bishop Ben sana nĩ tũmuonaga kũrĩa gwĩ TV twamwona nĩ tũkenaga tũtirĩ twacemania nake mũtware ngeithi citũ mũmwĩre ona rĩrĩa arĩ ona chance oka gũtũgeithia no tũrĩcokia ngatho mũno na tũigue nĩ twakena nĩ ũhoro ũcio. Ngai amũrathime mũtigũcoka ũguo mũrĩ ahũtu nĩ tũkũmũrugĩire kanyamũ kanini na nĩ mũkũrathimwo mũkĩrĩanĩra na ithuĩ. Na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gũtũrehere thigũkũ tũrarĩ andũ matarĩ na rĩu twĩna cio nĩ ũndũ wanyu. Thank you very much. Rekei tũcokie ngatho.